Mujumbe wa gicigo kia Murwa Dikir Johana Ng'eno atuhukire miario no mothe wa kiumia mwena wa Transmara kaunti ya Narok hindi ya igongona rimwe ria gucokia ngatho na muthenya wa ira araikio ngono ari mwena uyu wa Narok na gucoka kurehwo na kuhingirwo ceceni-ini ya borithi ya Central Nakuru kuria araire. Na umuthi mathaini ma miaraho Ng'eno ni akinyirio mbere ya mucirithania Elizabeth Osui cira uria utwarithio na mbere kuhitukira mitambo ya kiriu kuma ceceni-ini ino ya borithi kuria athomeirwo thitango igiri cia ucũgĩri wa ngũĩ ũndũ ũmwe na mĩario ya kunyararithia mutongoria wa bũrũri na family yake. Nataka kuambia huyo Mr. Ng'eno na Sudi watubu. Ni thitango Ng'eno areganire nacio kuria mawakiri make matongoretio ni Kimutai Bosek maikiri ihoya ria korwo akirekererio na bodi makiuga Ng'eno ni mutongoria mutiiku na aricemba gwikinyia igoti-ini. Wakubwa DCIO wangechunguza watu kama anatembea kwa vile wanafanya on the ground sio mzuri. Ihoya ria mawakiri ma Ng'eno ni rireganirwo narĩo ni mwena wa thitango ukiuga mujumbe uyu aya guthoga wira uria mari naguo. Muthia mucirithania Elizabeth Osui ni athanire mujumbe uyu akorwo akihingirwo rumande kwa ihinda ria thiku igiri ciukite kuria akaheana itua ria kana ni akarekererio na bodi. Maya magithiaga na mbere ugitiri uma mugacirie ceceni-ini ino ya borithi ya Central kuria uthurimi wa andu aria megwikinyagia gwetha utungata meguthurimagirwo riingiriro-ini ria ceceni ino. Jaya borithi mubunge wa Nakuru ya irathiro David Gikaria ni atongoririe mururungano wa thayu kuria makumithiria aria makoretwo magituhuka mĩario ya irumi kuri mutongoria wa bũrũri. Kenya wanaanza kuongea wakisema hivi na hivi, hatuoni vizuri kwa sababu mpaka waleo tuko na ADPs na hawajakuwa sorted. Hatutakubali muendelee kutukana rais alafu tena tunawaangalia, kesho tunacheka na nyinyi. Gicunjĩ gĩa 13 kia watho wa ũrũmwe na ũiguano wa gĩbũrũri kiugĩte ti mũndũ angĩhũthĩra mĩario ya muku na rũmena akoragwo arĩ na mahĩtia angĩkorwo nĩ harĩ na matanya ma gũcũgĩra ngũĩ cia kĩndũrĩrĩ. Ningĩ watho ũyũ nĩ ugĩte atĩ mũndũ angĩnyitĩkana na mahĩtia ta maya abatiĩ kũhũrwo faini ya ciringi citakĩrĩte mirioni 1 kana oho kĩoho kĩa mĩaka ĩtakĩrĩte 3 kana aturwo mahera maya merĩ. Mujumbe uyu agithii na mbere na guikara rumande kwa ihinda ria thiku igiri ciukite maitho mothe riu marorereirio honge citiganite cia thirikari uria igukorwo ikihitana na atongoria aria makoretwo magituhuka mĩario ya gucogera muingi. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru. Ritwa riakwa ni Wang'ombe wa Maina.